Ndoka kwarĩria atumia na athuri arĩa mekaga atĩ marumaga Ciru wa Oakland comment section atĩ sijui kĩrĩa Ciru wa Oakland aragia nĩ ma. Ebu ndĩmũhe karũgano, for example karũgano naniĩ. Aha, ndĩ class 8 ngĩka KCSE, ah, KCPE sorry. Nĩ ndathire kwĩ K ĩgĩkwo Monday, nĩ ndathire kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa Maragwa, ngĩigĩrĩrwo moko atĩ nĩ kũhoerwo na ngĩhoerwo na tũkĩnengerwo success, ngĩka kĩgeranio. Mwana wainũkagia 350, 370, 380 na kũu ũguo, mwanake mwana warĩ chũpi itũra Ngai mwathani ainũkirie 250 gũcoka na thĩ ona ndingĩmwĩra nĩ cigana. Ndinatigĩra o hau, ndathoma ndathoma na mathĩna maingĩ, ndathoma na mathĩna maingĩ, ndarĩkia form 4. After kũrĩkia form 4 ũcio niĩ nĩ twaingĩrire kĩgeranio, hĩndĩ ĩyo ndiahotire gũthiĩ kĩrĩa-inĩ, nĩ ndirikanaga nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ, tũtionire fare cia gũthiĩ kanitha. Ũcio nĩ niĩ tũgĩthiĩ kĩgeranio, kwarĩ na kairĩtu karĩ na maguta ma pastor ũmwe, ndikũmũgweta, wendagia maguta. Na tondũ nĩ tũkĩmũiguaga TV-inĩ ũrĩa ekaga ĩ, ũrĩa ahonagia andũ ĩ, kĩ, gwathire gwaikũrũkire, hena ga spray mũirĩtu ũcio arĩ nako. Ithuĩ andũ arĩa metuaga chũpi, andũ arĩa twakĩraga twĩ chũpi ĩ, tũgĩ spray, tũkahoya, tũkeyoha ndigi, kai, tuohe nginya ndigi, tuohe nginya tũrũrigi twa taurũ ĩyo mbairũ, atĩ nĩguo tuĩke atĩ Ngai mwathani, twagũire kĩu kĩgeranio, hĩĩ, twagũire kĩu kĩgeranio. Rĩu araigua ebu hoka brother yakwa, hĩndĩ ĩyo Ciru wa Oakland nĩ arokĩte. Brother yakwa eka kĩgeranio wega, tũtiamũtwarire kanitha-inĩ ũcio athiĩ akaigĩrĩrwo moko, na ndĩrakora mwana ũcio atigĩtie hani agũthe 400. Yahĩko Ciru wa Oakland nĩ okĩte hĩndĩ ĩyo, nĩ ingĩaigĩrĩirwo moko? Ndingĩaigĩrĩirwo. Koguo mũtige kũruma Ciru wa Oakland, mũthikagĩrĩrie ũrĩa arauga na mũkanyita ũrĩa arauga.